Maria tukuharireirie Inoro miaraho. Mundu umwe kuguthwo ni ngari githagathagwo-ini gia campaign mwena wa Gatundu. Githurano ti kindu gia kunyibia mundu umwe na gutugeria mundu ungi. Githurano ni gia guthondeka waragania bururi-ini. Ucio niguo undu umwe uria tuyu. Kanitha itiganite kunyitanira mahoya-ini ma thayo kaunti-ini ya Kirinyaga. Hiyo decision siwezi nikaifanya peke yangu. Lazima nishauriane na wafanyabiashara wenyewe na viongozi wengine ndio tukubaliane. Otherwise sio decision ya rasima. Commissioner wa Kiambu kuga irafusha ya gukahigwo muthenya wa githurano. Naho gecio giteri kuga kwina ikundi ciethaite iria iragagia muingi Meru na Isiolo. Ni mohoro ma Inoro miaraho gatho cia mwanyani onyitaniri wa mitambo-ini ya Inoro TV ritoria kone wa gaci wa Muriuki twambiririe ruhonge-ini rwa githomo kuria ministry ya githomo yugite ati thukuru cikahingwo kuma muthenya wa rucio gutemera njira mihango ya githurano. Ndumiriri iria itumitwo nyumba-ini cia mohoro, minister wa githomo Professor George Magoha augite ati githomo gigacokereria tariki 11 mweri wa kanana, na hau kabere minister ni araugite ati thukuru cikahingwo kuma tariki 6 nginya tariki 15. Nabere guthondekwo no tugithie nabere murirukia wa federa ya Azimio kihitaitano-ini gia thigira Wairegi Raila Odinga ni oritie ateti matigetikire kuhurutira uteti wa kuhahura muingi. Odinga na atongoria angi a Azimio makiuha aikia akura kaunti ya Uasin Gishu na Nandi muthenya waira ni manyitiririe ati no nginya a Kenya maikaranie hamwe matekugayukanio na ateti matikogerere ateti na ateti aria marari na ni marugiri ati matifatie gucagura atongoria a Kenya kwanza tondu matingihokerwo bururi. Harun Njoroge wa Maina na ripoti ino. Kiumia kimwe riu mbere ya muthe wa githurano kinene, Odinga atongoretie mbuto ya Azimio kuha kura cia gitaru kia Rift Valley. Mihango ya o muthenya ikirugama tauni-ini ya Nandi Hills kaunti-ini ya Nandi. Odinga akimatha kura makiria ma 400 cia kaunti ino. Na thutha ucio kwaraniria na muingi kiharo-ini kia Huruma tauni-ini ya Eldoret kaunti-ini ya Uasin Gishu. Odinga akimatha kura makiria ma 500 cia kaunti ino. Mutongoria ucio wa Azimio akihuha firingi ya kuhariria muingi wa bururi ni undu wa githurano kinene na kuuria umunyite baru. Hiyo ndio sababu mimi nimekuja hapa kuhimiza nyinyi siku ya leo tupite kauli moja kwamba sisi zote tutapiga kura kwa upande ya ukombozi, yani Azimio. Wangapi nasema namna hiyo? Nione kwa mkono. Tunaangalia ni Mkenya gani ataweza shikanisha Wakenya wote na kutuongoza na kutupatia huduma kwa njia ya usawa. Na firingi ingi ihuhitwo ni Odinga. Mwizi naenda namna hii. Ni akugiriria augumania aria augite manyamaritie bururi. Mwizi huyo. No arera muingi ati we na karua mathurwo ni odawa ya augumania aria augite meyejeire miri kwa ng'etheri yao a Kenya kwanza. So unasikia moja ati yeye ni running mate. Tayari alishtakiwa na pesa ambayo alikuwa ameiba. Shilingi milioni 200. Mr. Ruto should disqualify his running mate. We are running against convicted thieves. He's convicted. He says he's going to appeal. But as things stand today, he's convicted. Guilty as charged. Sivyo.
Kwa hivyo hao watu hawezi kuleta mabadiliko. Kura ya mwaka huu wewe unajipigia mwenyewe. Ni kura ya kuokoa nchi yetu tutoke kwa minyororo ya wale wanapora mali yetu wafisadi. Atongoria ya Azimio riu maroria atongoria ng'etheri yao a Kenya Kwanza matige kuririmbura uteti wa kuhahura muingi. Tunasema hapa Eldoret, wakaji wa Eldoret wana haki ya kuishi hapa na kupiga kura vile wanavyotaka kulingana na haki yao ya kidemokrasia. Hiyo iko katiba yetu. Kutoka siku ya leo mpaka tarehe 9 mpaka siku ile ya kupepa Biblia, Uhuru Kenyatta iko in charge. Baada ya Uhuru kutoka namna hii, kama baba na pepa Biblia, mimi Raila Amolo keshoe hakuna nyafu tena. Kusema nini? Hakuna. Kama makamu wa rais, kama wewe huna usalama, nani Kenya atakuwa na usalama? Hakuna haja ya kuongea uongo sababu ya siasa. Kenya ilipata uhuru, tuna constitution, tuna serikali, mnaogopa nani? Wangapi wana support reforms ya chai? Reforms ya chai? Si baba ameconfirm Munya ataendelea na reforms ya chai. Akiingia gharama ya kilimo, mambo ya fertilizer, mambo ya chemicals, mambo ya seeds, hiyo yote tutateremsha ndio kosi ya kulima iende chini, mkulima aweze kunufaika. Wangapi wako tayari kwa wanajeshi wa baba? Makirekia kuha aikia akura akaunti ya Nandi na kaunti ya Uasin Gishu iria ni akere ari oiwa aikia akura goko gitaro-ini kia Rift Valley Jumatatu ino ya Azimio irahungura kaunti ya Kiambu iria niyo iri aikia akura ari gitaro-ini gia gatagati ka bururi na ni akere bururi-ini thutha wa kaunti ya Nairobi. Handu-ini ha Inoro TV kuma guku kiharo-ini kia Huruma kaunti ya Uasin Gishu gitagwo Haruni Njoroge wa Maina. Oho mutirithia wa Raila Odinga Martha Karua ni oritie aikari ya county a Kirinyaga na bururi wage mahandu waruma wetikire kwihanda thutha wake agitwara urito wa kura cia gitaro ya gatagati gikafu-ini kia Azimio. Akimatha kura county niyo ya Kirinyaga, Karua ni anyitiririe ati ari no hoti wa kugitira matanya ma gitaro ya gatagati thirikari-ini ya Raila Odinga. Ni mwetikira ati tutigirwo mundu umwe kiu no kio gitikire ngwarireria aba ona icu ingi ni mekuthi mecirie no kira most important ni gitikia ngavana waku tondu riu baba ni ekumwira uboro wa urigitanie wona twingira tondu Ngai ni atuthengerie kiria giku kiria kiuma ku kithegete thire kiria kirari ku gia siasa Ngai atuthengerie tuthiete tugitikirikaga ona guku Kirinyaga mutikioi ne tuwe Ngai embere Jumaine ni thuwe tukathurwa tondu Kenya yothe ni ikite atia tungigokira tukore guku gutina ngavana witui no baba akaburagira thimu kumwira urigitani kirugoya ni uthondekwe andu aitu twicokere ni mukwenda Kirinyaga ecenjie ni mukwenda maendeleo ni mukwenda maundu mega andu aitu twitikire tuthure ngavana wa Azimio ateite ciothe aca we oruga ni ngororomia tondu mingirano ngamatwirite no we riu ekara ukigwetaga mundu waku ni ngororomia na ndamwira muororoie ngoro na ni ndi mutongoria wa kiama kia na Kenya ona ni ndebeana uria ugathurwo uria athuria makuga niwe wakwa kana ni Jubilee kana ni na Kenya uria ugathurwo niwe wa netwanyitanira tutige kumia ngoro tondu twomia ngoro twaba mundu uria ungi nafasi ona nyumba kwanyu mucie mungikorwo mukirwa moke mukaborwo inywerio mugekaga atia tondu guteo kero uria ungi abotigane na mbara tubure na andu aria mareka atia andu itho ni murathikiriria kou thutha ni muraigua mutikenyonie ni muraigua uria ndiruga ni mwetikira ati tutwike ta andu ogi tutige kurwa nyumba twite
twetekanerie niguo tuthibara twesonjo campaign ne twekete na ne twekura ya president. Nake mutirithia wa William Ruto ngwataniro ya Kenya Kwanza ni Rigathi Gachagua ni atongoretie kampeni cia kuha muingi wa kaunti ya Lamu na kamoria metikire gugathukiria ngwataniro eno thirikari ya ikereka ria gatano. Gachagua augite ati Kenya iri na mufango wa gwikurukia thi thogora wa indo cia mahuthiro na kuhe muingi wa Lamu mieke thirikari ni iria makoba. Julius Kareithi wa munene ni aratariria. Mwaho wa atongoria ya Kenya Kwanza ukinyirie kura itanyihire 81 cia kaunti ya Lamu. Mutirithania wa William Ruto Rigathi Gachagua akiuga ngwataniro ino ni kuhe aikari ya Lamu kihonia kia mathina maria matuire mageragira. Kura zenu ndizo zitaamua ile nafasi mtapewa katika serikali ya William Ruto. Iko viti ya mawaziri, makatibu ya kudumu, mabalozi, wasimamishi wa shirika mbalimbali za serikali. Na kwa hivyo ningetaka kuuliza nyinyi mutie bidii, mpate kura za kutosha, ndio siku tunakaa kwa meza. Huyu gavana na hao wabunge wanaweza kutetea watu ya Lamu, ndio wapate haki yao katika serikali ambayo wamesaidia kule. Na Mheshimiwa Ruto na sisi sote wa Kenya Kwanza tunahitajia kura zenu. Tumeifanya kazi pakubwa kama timu Kenya Kwanza ambao ningependa kuwapongeza Deputy President pamoja na President pamoja na timu nzima ya Kenya Kwanza. Lililobaki ni kuhakikisha tumelinda kura zetu kama timu Kenya Kwanza. Na tuhakikishe Mheshimiwa William Samoei Ruto ndiye ameapishwa baada ya tarehe 9 mwezi wa 8. Gicigo-ini kiria gitago kia wagi wa taito no thukangu wa barabara gituire kihatikaga aikari. Atongoria gicigo giki maugite no thirikari ya Kenya Kwanza ingihotana na thina uyu. Gachagua akiuga thirikari ya ona Ruto ni igokeria tabarira cia uthii wa na mbere utari na muthutukanio. Muda uliobakia ukiambiwa kutoa kitambulisho ati kuna unga ama kuna kazi za mtaani ama maneno namna hiyo, musitoe vitambulisho wala namba ya vitambulisho musipeane. Mumenisikia? Atongoria ya maroria muingi umanyite baru makiranagira guikurukia thogora wa muturire. Serikali ya Kenya Kwanza ikiongozwa na William Ruto, kwa majaliwa ya Mwenyezi Mungu tukipatiwa nafasi ya kuongoza Kenya tarehe 9, jambo la kwanza ni kutremusha bei ya vyakula. Bei ya unga imepanda kutoka shilingi 90 mpaka 230. Marauga wona thirikari ya Kenya Kwanza yayukia wathani magatigirira gicigo giki gitinatigwo na thutha na ati ni meharirie guikara metha imwe gucirira mwerekera wa kaunti ino. Girifotera Inoro TV. Jetago Julius Kareithi wa munene. Gathoshe mwanya Julius Kareithi wa munene. Gavana wa kaunti ya Kitui Charity Ngilu ni orete aikari ya giciwaini matigetikire gutirika Raila Odinga igeri-ini ria kire gatano ria kuingira thingiraini wa iregi. Agitongoria kampeni cia Azimio mwena wa Mombasa, Ngilu ni anyitiriria ati thirikari ria igitongorio ni Raila na Martha Karua noyo igikinyaniria kiraniro gia kunina gitangiko kia migunda giciwaini. Ngilu no anyitiriria ati hakwe bururi wothe ni wihandite thutha wa Odinga no gugutire hende ituge ciake cingikorwo nicio cikwaga wihokeku nake riria aracibatara makiria. Door to door, ukiongea, ukiingia kwa matatu, ukiingia nyumbani yako, ukipigia mzee chakula, ukisafisha watoto, yoyote ukifanya, ongea tu tafadhali, ongea Raila Amolo Odinga. Raila Amolo Odinga. Tukifanya namna hiyo atakuwa round moja tu. First round atakuwa already ako na 60%. There will be no procurement unless that money has been allocated. Kwa hivyo ikiwa unapatiwa biashara, pesa yako iko tayari katika account, hatutaki pending bills iweze kuzidi. Pili, tutakaa chini na hawa watu wote wenye kudai, tukubaliane, tumerithi deni, lakini lazima Mombasa pia iendelee, si ndio? Kwa hivyo tutakubaliana na nyinyi wenye kudai, njia tutawalipa mdogo mdogo, muhimu muwe mumelipwa pesa yenu ama namna gani. Lakini biashara yote mpya iwe treated afresh na iwe ni biashara ambayo watu wote wanalipwa during the due time that it is meant to be paid.
Mũndũrũme ũmwe nĩ arahonia nguraro thutha wa kũgũthwo nĩ ngari ĩrĩa ĩrerĩkana nĩ ya mũhũranĩri wa gĩturwa kĩa ũmbunge gĩa Gatũndũ ya Rũgongo. Kũrerĩkana atĩ hĩndĩ ya igongona rĩa gũtuga ahotani a timu cia mũbira wa ndini ya Chania nĩrĩo mũingĩ ũramũrũrũkire thutha wa kũigua ngari cia kambeini na hau mũndũrũme ũyũ aragũthwo nĩ ĩmwe ya ngari ici. Wangari Maria wa Mũigana na riboti ĩno. Thukuru-inĩ wa mũthingi wa Wandui gĩcigo-inĩ gĩa Gatũndũ ya Rũgongo nĩ igongona rĩa gũtuga ahotani macindano-inĩ ma mũbira rĩrahanĩkaga rĩharĩrĩirio nĩ mũhũranĩri wa gĩturwa kĩa MCA wa ndini ya Chania Joseph Mwangi. Kũringana na aikari hĩndĩ ĩrĩa atongoria arĩa maranyitĩtwo ũgeni mararagĩria mũingĩ, ngari ciĩna mbica cia mũhũranĩri wa gĩturwa kĩa ũmbunge Gatũndũ ya Rũgongo Njoroge Kũrũria nĩrĩo irahetũkĩire hakuhĩ na thukuru ũyũ, ũndũ ũrĩa ũratũmire mũingĩ ũrĩa ũrarĩ igongona-inĩ rĩrĩ umũrũrũke na hau kũragĩa nditimũrano. Ngahĩha ireheire makĩria hĩndĩ ĩrĩa arũmĩrĩri a ateti arĩa marabangĩte igongona rĩrĩ marambĩrĩirie gũtitimũra arũmĩrĩri arĩa marerĩkana nĩ ya Njoroge Kũrũria makĩmoria matware kambĩni ciao kũraya na igongona rĩrĩ. Gacagaca-inĩ ĩno nĩho mũndũrũme ũyũ aragũthirwo na aragurario nĩ ĩmwe ya ngari iria irerĩkana nĩ cia Njoroge. Nĩ gĩko kĩrarakĩte aikari makiuga rĩrĩ ti rita rĩa mbere ngari cia ateti gũkuruhanio mĩtino-inĩ ya barabara mwena wa Gatũndũ. Nĩ tũigua ũru mũno tondũ gwĩra wa mwanake ũcio ona araiga haha rũhonge rũu no nginya akahũrwo mbica. Gĩko kĩu gĩkũ haha nĩ gĩatũmakia mũno mũndũ ũkagũthũkia igongona rĩene tondũ niĩ ona niĩ ndĩ candidate o take na nĩ ngũkĩte na tũgacira na tũkaiguanĩra na tũkaria maũndũ ma bata matarĩ ma mbara. Ũguo kĩu nĩ gĩko tũngĩ-condemn na njĩra ciothe strongest terms possible. Nĩ makũmithĩtie ateti gũtonyerera mĩcemanio yene makĩũria ateti mathĩkĩra watho wa komishoni ya ithurano ũrĩa ũrĩtie o mũteti atabanie mĩcemanio yake ategũthoga mĩcemanio ya ang'ethanĩri ake. Atũngĩkorwo nĩ wakora mũndũ na igongona handũ ndũkekwo interfere narĩo. Ona ningĩ nĩ tũrutĩte nyamũ ĩtagwo campaign schedule, o mũndũ akabanga harĩa agekĩra mĩcemanio yake. Ũguo kuma mahĩtia manene mũno candidate ũcio gũka o hĩndĩ hena igongona rĩngĩ rĩrekwo nĩ mũndũ ũrĩa ũngĩ rĩgoka rĩgathũkia igongona rĩa mũndũ ũcio ũkũbangĩte. Arũgamĩrĩri a kambĩni cia Kũrũria maugĩte atĩ matirarĩ na mũbango wa gũthoga igongona rĩene ĩndĩ mararĩ mĩhang'o-inĩ yao ya kũmatha kura. Mũndũrũme ũyũ araguthũkirio thibitarĩ-inĩ ya Igegania kũrĩa aracokire gũtwarwo thibitarĩ wa Thĩka. Ngĩribotera Inooro TV, Ngetu Wangari Maria wa Mũigana. Andũ arĩa marahũranĩra iturwa itiganĩte na ciama itarĩ ngwatanĩro-inĩ iria ciĩna igweta nĩ merĩte aikia a kura nĩ magakorwo mehĩngĩcĩte metĩkĩra matua ma atongoria a matũra mao maingĩrio ihuhũkanio-inĩ cia ũteti. Atongoria aya nĩ manyitĩrĩire atĩ mokĩte kũhe a Kenya kanya ga gũkorwo na andũ aingĩ a gũthukia cioneki na ũhoti wao wa gũtongoria mbere ya marikĩte irebe-inĩ handũ ha gũtwarithĩrĩrio barabara-inĩ cia ciama igĩrĩ tu. Victor Kiruthia na riboti ĩno. O rĩrĩ kambĩini cierekeire gũtirihwo, atongoria arĩa marenda iturwa itiganĩte matũra-inĩ marĩ mĩhang'o-inĩ ya kuha mũingĩ gũkamathukĩra ũtongoria. Gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kĩgumo kaunti-inĩ ya Murang'a, mũhũranĩri gĩturwa kĩa ũmbunge na kĩama gĩa Sabina Martin Mburu nĩ ũmwe ũtindĩte mĩhang'o-inĩ ya kuha mũingĩ wa gĩcigo gĩkĩ gũkamũthukĩra ũtongoria gĩthurano-inĩ twerekeire nĩguo agacĩrithie tabarĩra cia ũthii wa na mbere. Rekei tũtongorio nĩ mũndũ ũramenya ũrĩa weka na Kĩgumo-inĩ. Rekei thibitarĩ citũ cikorwo cikiona ndawa na cikiona mandagĩtarĩ marĩa magĩrĩire. Ratiguo, rekei anake aitũ maingĩre thirikari-inĩ mategwĩtio mbeca. Akĩaria na mũingĩ matũra-inĩ matiganĩte, Mburu nĩ erĩire mũingĩ gũgatigĩrĩra kũrĩ na waragania harĩ ũheani wa mbacarĩ, akiuga yũkia ũtongoria agatigĩrĩra gũtirĩ mwana ũkaga gũthoma kumana na wagi wa mbeca. Rekei thirikari ĩnyite ciana ici. Rekei CDF ĩthomithie ciana citũ. Na njiga mwana wothe ũhũmĩte nĩ thukuru rĩu ndakarigwo yake maka. Atiguo tondũ ũtongoria tũkĩte naguo nĩ ũgũtũma ona tũgĩe ciana nyingĩ. Atiguo oroho augĩte no agakinyanĩria tabarĩra cia ũthii wa na mbere matũra-inĩ mothe Kĩgumo. Ndĩrabatara ngĩingĩra nyambĩrĩrie na wĩra nĩgetha we wĩ hau ũkorwo ũkĩmenya wĩra ũrĩa ũrutaga wĩna security, wĩra ũrĩa ũrutaga wĩna mũndũ ũrakũrora. Ngĩribotera Inooro TV kuma Kĩgumo kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kinuthia.
Gathosha mwanya Victor Kinuthia na kuma mwenosho wake gumotuthi county ya Kirinyaga kuria atongoria a ndini itiganite county neyo ya Kirinyaga ni matafanĩtie mahoya ma kuhoera bururi rĩrĩa utigairie orothi kumugwanja tu urike githuruni kinene. Mahoya maya atongoria a ndini ni mahinyĩrĩirie muingi uthingatithie thayo mbere na thutha wa ithurano matekuhe kanya mĩario ĩngĩcogera ngui. Wambui wa Macharia arĩ na riboti ĩyo makĩria. Tauni-inĩ ya Kutu setĩkia makanitha matiganĩte mokĩte hamwe na itanya rĩa gũthaithanĩrĩra bũrũri na igũrũ rĩrĩ a Kenya mareharĩrĩria gũthura atongoria arĩa makũmatungata mĩaka 5 ĩgũka. Ndũmĩrĩri ĩrĩa ĩhunjĩtio igongona-inĩ rĩrĩ nĩ bata wa gũikarania na thayũ gũtekũmakania mwahu wa ũteti ũrĩa mũndũ aranyita mbaru kuona kũrĩ na mũtũrĩre thutha wa gĩthurano kĩrĩa gĩatigaria thikũ 7. Arĩa mekũthura mamenye nĩ wega kũiga thayũ hĩndĩ ĩno tũtarĩ tũrathurana na hĩndĩ ya gĩthurano mũthenya ũcio wa kura please andũ makorwo na thayũ mũingĩ mũno. Maumĩrĩra moka-rĩ ona guthayũ-rĩ no ũrabatarania tondũ no tũgũtũrania koguo tũngiuga thayũ ũtũre Kenya. Atongoria mahoya maya no mahinyĩrĩirie arĩa maretha iturwa cia ũtongoria mamenye kĩhĩtahĩtano gĩkĩ nĩ nginyagia gũkorwo na mũhotani ũmwe no ũguo wona maumĩrĩra marekererio makanyitĩrĩra ũrĩa ũkanĩrĩrwo ta mũhotani. Ũngĩbotwa nĩ Ngai watũma botwe no rĩa wacinda nĩ Ngai atũma acinde. Mũndũ ũrĩa agakura tũrauga ũũ nĩ Ngai arona wĩra waku mwaka ũyũ ũtĩku pengine nĩ ũkakorwo na wĩra mwaka ũngĩ. Koguo nĩ twĩtĩkĩrei gũtirĩ bata ũragithia andũ ta 100 no ndũ wa muoyo waku ũmwe wĩkare wega. Ona nĩ kaba wĩime na twĩ mũtongoria mwega nĩ ũrĩa wĩcumaga nĩ ũrĩa wĩimaga gatagatĩ ka andũ arĩa mangĩ. Arĩa makabotwo metĩkĩre nĩ mahotwo na ibinda rĩao rĩtiuma rĩrĩ na tũtikarũa tũtikamanyũrũria ona wotana maikĩrio na ora maikĩirie tukaiganĩra na twetera ibinda rĩu rĩngĩ na Ngai amaige muoyo makathurwo rita rĩao. Ndũmĩrĩri ĩno nĩ nyitĩtwo mbaru nĩ etĩkia arĩa meranĩire gũkorwo mũhari-inĩ wa mbere gũthingatithia thayũ na kũregana na arĩa mangĩkorwo na itanya rĩa gũikia bũrũri ũgwati-inĩ wa ngũĩ. Kura ĩrĩa yothe mũndũ egũikia ekwĩra Ngai njiguithia ũthurĩte ũ nĩgetha atuĩke mũtongoria barĩ ite ciothe cia ũtongoria. Ũguo o mũndũ ere Ngai njiguithia ogĩtĩkĩna kuma gĩa president nginya kĩa MCA-rĩ ũtũiguithie no ũthurĩte ta mũthama. Ngĩribotera Inooro TV rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Macharia. Komishina wa kaunti ya Kiambu Joshua Kanatha nĩ augĩte atĩ mĩcemanio ya gũthukia rĩciria rĩa kũhinga cienderio cia njohi mũthenya ũmwe mbere ya gĩthurano nĩ ambĩrĩirie. Kanatha augĩte atĩ rĩciria rĩrĩ rĩrathukirio nĩguo ateti arĩa mehũthĩra ya kũhe aikia a kura njohi maremwo nĩ gwĩkinyia ceceni-inĩ cia gwĩkĩria kura matikanakorwo na ũhoti ũcio. Komishina wa kaunti ya Kiambu Joshua Kanatha augĩte nĩ ekunanĩra njũng'wa na arĩa makoragwo biacara-inĩ ya wendia wa njohi nĩguo matue itua rĩa kana nĩ makahinga biacara cia irabu na cienderio cia njohi mũthenya wa gĩthurano. Hiyo decision siwezi nikaifanya peke yangu, lazima nishauriane na wafanyabiashara wenyewe na viongozi wengine ndio tukubaliane, otherwise sio decision ya rasima. Ũkĩte thutha wa mũrũgamĩrĩri mũnene wa rũhonge rwa kũhũrana na ũhũthĩri wa ndawa kwendekithia irabu na cienderio ingĩ cia njohi cikahingwo hĩndĩ ya gĩthurano, akiuga andũ aingĩ ethĩ maya gũkagũrĩrwo njohi nĩguo maremwo na mage kwĩyumĩria gũcuka mĩtĩ. Politicians will use money to induce young people to engage in disrupting even meetings of the opponent. That's a fact. If you are a Kenyan, you of course have witnessed this. And therefore, as we are coming in, on account that a lot of these, disruptions, a lot of this violence, a lot of these criminal activities have an angle to it. Marĩtie hĩndĩ ya mũcemanio na andũ ethĩ kaunti-inĩ ya Kiambu arĩa maratarĩria ũrĩa ateti makoretwo makĩhũthĩra ikundi cia andũ ethĩ gwĩka kampeini ciao matũra-inĩ, makĩongerera atĩ aingĩ maragũrĩrwo njohi nĩguo kũharagania mĩcemanio ya ang'ethanĩri ao. Had a lot of criminal activities during these campaigns and during these elections, but the way we are keen on is the night before and after the elections. Ndio tunataka watusaidie kueneza habari ya kuwa tunahitaji uchaguzi wa amani. Utahitaji jirani yako baada ya uchaguzi,
utamuhitaji kwa mambo mingi, wacha mambo sasa ya uchaguzi. Riu kurendekithio niguo kugacirithia thayo mbere na hindi ya githurano, wendia wa njohi unyihanyihio. Handũ-inĩ ha Inoro TV kuma kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkũnga wa Kariũki. Tobe tuhumuke o hanini tu no nituracoka tuthi na mbere na mohoro mangĩ. Nyumbani ndio kila kitu. Neno lenye uzito zaidi kuliko lolote. Nyumbani ndio shule yetu ya kwanza. Nyumbani mafanikio yetu yanathaminiwa. Nyumbani ni upendo. Usambazaji wa upendo na kusaidiana kwa lolote lile. Hata mambo yanapokuwa magumu. Nyumbani ni matumaini yetu. Nyumbani ndio kila kitu. Ni furaha yetu, ni maisha yetu. Nyumbani ni kazini. Nyumbani ni ujuzi wetu. Nyumbani tunasherehekea talanta zetu. Popote tuendapo, tuna uhakika tutalakiwa kwa furaha tunaporejea. Nyumbani ni nguvu yetu, ni furaha yetu, ni maisha yetu. Tukileta maendeleo nyumbani, tuna uhakika tutabadilisha Kenya. Tunabadilisha Kenya mzima. Inawezekana. Azimio nyumbani, azimio nchini. Introducing a new way to earn cash every time you buy airtime. Simply dial *487*2#. Buy airtime, pay for electricity or water bills for you or someone else, and get paid papo hapo. Usinunue airtime na tokens bure bure tu. Earn instantly with *487*2#. Dial *487*2# now. Yukana brought ya 50 by 100 na thogora wa shilingi 230 wagura cash wigwatire discount ya 20,000 Kenya shillings. Ne project ya Golden Dreams Land and Properties Limited area emasinga dakika 15 tukuma Matu Town na mita 800 kuma